Mũgũnda-inĩ kwa George Kariuki mwena wa Kirisho kaunti-inĩ ya Nyeri turamukora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungata kahũa gake. Arĩ ũmwe wa arĩmi arĩa macokete mĩgũnda na mwĩhoko wa kuona umithio wa thithino yao. Andũ aingĩ gũkũ masurvivĩte na kahũa na aingĩ nĩ mathomithĩtie wega. Othe no mũũkaga nĩ mbei kwambata na rĩrĩ rĩngĩ gacoka thĩ biũ. Kũrĩ hĩndĩ nginya mathirĩ matarĩhĩkaga. Mũndũ atigagwo na mathirĩ. O maũndũ macio tondũ nĩmo mangĩka ũrĩa arĩ. Na tene nĩ kwarĩ na kĩrĩa kĩu. Mbei ndĩarĩ na thĩna ũcio. Arĩmi maratarĩria atĩ korwo mogarũrũku marĩa thirikari ĩrabanga no makinyanĩre, ũrĩmi wa kahũa no ũgacĩre, ona gũtuĩka maugĩte kwĩna moritũ maragerera, ta gũkorwo kũrĩ na ndawa nyingĩ itakinyanĩirie ikĩro iria irathũkia ũrĩmi wao. Tũkoragwo tũkĩenderio ndawa thũku, koguo na twaingĩra kũhũra ndawa icio itũteithagia. Kũrĩa ikoragwo ikĩingĩrĩra, andũ acio nĩ marore ndawa icio mbere ya ikinyĩrĩire mũrĩmi makamba gũkorwo macicĩkĩte wega. Arĩmi aya rĩu marenda thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhota kũgĩa na wendia wa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa agũri marĩ, na oho kũria mekĩrĩrwo maĩ ma kũrĩma nĩguo thoko yagĩra kahũa nako gatikage. Direct ĩngĩũka nĩ nyamũ njega tondũ nĩ mũkũhota kwaranĩria nginya na arĩa maragũra, na challenges icio ciothe nĩ mũrĩhotaga kwaria na nĩ arĩhotaga gũkwĩra ũrĩa arenda. Na rĩrĩa mũraranĩria rĩ improvement nĩ ĩgũka. Ũgakorera nĩ gũthũku tondũ riũa nĩ rĩgĩire na kahũa nako nĩ kambĩrĩria kũhoha, mbegũ ĩyo nĩ yambĩrĩria gũte kiro tondũ nĩ yaga maĩ. No njũrie county government kana nĩ governor atũteithie na kĩndũ gĩgĩtwo maĩ. Marauga maihũirwo nĩ mwĩhoko nĩ mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ thirikari matongoretio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, kuuga mangĩrĩhwo ciringi 80 o kiro cia kahũa no makene. Bata ta ũrĩa kũrerwo nĩ makũrĩhwo ciringi 80. Aingĩ nĩ marakenerera ũhoro ũcio na andũ aingĩ nĩ magũcoka mũgũnda wega, na nĩ njũĩ nginya quality nĩ kuoneka. No kahũa gaka nĩ kũrarehe rĩngĩ gagakinyĩra gũtirĩ na mbeca tondũ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrĩhwo na ciringi 51. Ciringi 51 rĩ ũngĩcoka kahũa kau nĩ ngũtwara na ngari kana gagũthiĩ na boda kuma haha nginya handũ hagwĩtwo Ndirũtũ kuma Kirisho, it's about 2 km. Mbeca icio cingĩcoka ciũke irutagwo rĩ nĩ ũgũkorera mbeca icio nĩ cianyi. No makendekithia marĩhi macio makinye nginya ciringi 100 nĩguo arĩmi magunĩke makĩria na mateithĩrĩrie gũkũria matũra. At least onakorwo nĩ kuma 100 gatigacoke 100 thĩ gathiĩ kuma 120 nĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩna faida, tũngĩkorwo tũrĩ itonga. Na kahũa kangĩagĩra nginya na thirikari nĩ yatonga ndĩngĩkorwo ĩgĩtinda gũthiĩ gũkomba thirĩ ũcio. Rĩu ingĩmenya no nĩ ngarĩhwo 100 itikaga gũkinyia 100 ndĩrokaga wega ndĩna gĩkeno kũu. Na ndĩna mwĩhoko kahũa kau nĩ gakũnũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.